Honge itiganĩte cia thirikari kaunti ya Nakuru nĩ nyitanĩire arĩ hamwe na rũhonge rwa kũhũrana na wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi na kũrĩa mahithũkĩtie njohi na indo ingĩ mũciĩ kwa mũndũ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnini wa county commissioner wa Nakuru ya ithũĩro Were Simiyu augĩte indo ici nĩ cia makĩria ma mũigana wa ciringi mirioni 1. My name is Were Simiyu. I'm the senior Deputy County Commissioner for Nakuru East. Today, after intelligence reports, we have managed to come to a residential place. As you can see, this house is a residential home. But when we came in, we found that it is manufacturing illicit alcohol, adulterated alcohol. They have machines for the production and packing of that illicit alcohol. The value of the items that you have found is worth 1.156,585, and this is an illegal outfit. Athiĩte na mbere na kuga hĩndĩ ya mũngũrũrio ũcio andũ mũgwanja nĩo maikĩtio ngono arĩ hamwe na mwene macini ya gũthondeka njohi ĩyo ya maigĩrĩra. Oho nĩ atarĩirie atĩ njohi ĩno ĩrathondekagĩrwo kũndũ kũrĩ na gĩko ona makĩria na gũkũ bũrũri-inĩ rũrĩrĩ no kũhuka rũrahuka kumana na ũnyui wa njohi ta ĩno. Now, after the crackdown by the multi-agency, we've managed to arrest 7 people, the owner of the machines and his workers. All of them will be taken to court and be prosecuted for that. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa Nakada niwe Robert Olwen augĩte nĩ kĩeha kuona mĩciĩ yatuirwo kũndũ gwa gũthondekerwo njohi, akiuga rũhonge rũrũ rũrĩ cemba gũtigĩrĩra nĩ rwang'ethanĩra na arĩa maratũma mĩtũrĩre ya arĩa angĩ ĩcoke na thutha. Ona gũkĩrĩ oro ũguo nĩ ĩkĩtie rĩtana kũrĩa anyiti itemi matiganĩte nĩ kũnyitanĩra na nĩguo gũthondeka mĩciĩ ya kũrũnga mĩtugo. We are saying that a lot of prevention education is going to go out. Targeting the young people, targeting the parents and out-of-school youth. And of course, from our statistics, we were able to see that alcohol is the most abused substance in the country, with 11.8% prevalence in terms of those who are using. And this is quite a significant number. And many people are actually suffering from substance use disorders. Handũ-inĩ ha Kĩo TV, njĩtagwo Irimũ wa Wanjirũ.